Mũingĩ wa matũũra ma Rari ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na cikaro cia hamwe nĩguo kwarĩrĩria na kũhĩtũkia kwanjĩrĩrio kwa mawabici ngũrani ma thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hamwe na mawabici marĩa matanyĩte kwanjĩrĩrio gũkũ nĩ ĩrĩa ya wandĩkithia wa andũ, wabici ya mĩgũnda, rũhonge rwa magoti na gwakwo gwa cukuru wa gũthomithia kothi cia ũrigitani KMTC. Tũhetwo registrar wa births and deaths, nĩ tũrareherwo igoti gũkũ, nĩ tũrareherwo registrar wa mĩgũnda. Rĩu nĩ tũgwaka medical training college. Rari gũtirĩ thibitarĩ ona ĩmwe tiga tũ dispensaries. Nĩ hĩndĩ tũrakĩrwo level 4 hospital ĩrorete nayo kũrĩka. Koguo nĩ kuga atĩ Rari nĩ ihinda ritũ rĩa gũkorwo rĩu maendeleo magĩũka makĩonekana gũkũ. Twakĩrwo Teachers Colleges na KMTC nĩ tondũ twĩna mĩgũnda ya kũigana ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ public ĩrĩa ĩtũrĩte ĩrĩ very idle, na rĩu nĩ tũrakenera ona mũhecimiwa witũ nĩwe Mbũrũ wa Kahangara nĩ tondũ wa gũka gũtwakĩra KMTC gũkũ, tondũ nĩ gũkorwo ĩna ũteithio mũnene mũno makĩria our youths kuona mawĩra. Narĩo itũra ritũ rĩtuĩke rĩa gũkũra, tondũ itũra rĩrĩ rĩa Kĩrenga nĩ rĩkoretwo rĩ thutha mũno kũndũ kũnene, na rĩu nĩ tũrona nĩ kũgĩte na mĩaramano, ona thirikari itũ nĩ ĩtwĩcirĩtie. Maũndũ marĩa mũingĩ ũrendwo ũhĩtũkie nĩ kũgaywo kwa mũgũnda wa cukuru wa Kĩrenga nĩguo mawabici mamwe makwo, na kũhĩtũkio kĩwatho kũhũthĩka kwa mĩgũnda ĩmwe ya mũingĩ nĩguo ĩhũthĩke gwakwo wabici iria ibangĩirwo. Koguo tũiguithanĩirie atĩ Kĩrenga tondũ nĩho thibitarĩ, nĩho handũ harĩa hangĩakĩka. Twakorwo tũtarĩ na mũgũnda, tũragĩa na mũbango wa gũka kũgĩa na kwaranĩria na wananchi nĩgetha thukuru ĩrĩa ĩ hau Kĩrenga Primary School ĩna mũgũnda ũrakinya ĩka 10, na nĩtwaiguithanĩrio ũmũthĩ thĩinĩ wa public participation tũtinie ĩka 2 twake medical training na nĩgetha ĩkuhĩrĩrie thibitarĩ na nĩ kũhota gũteithia andũ aitũ a Rari. Registration ya ibandĩ na ya mbathi ona ya mĩgũnda no twende yũke gũkũ tondũ twĩna thaka nyingĩ. Thĩinĩ wa igoti mĩgũnda no tũhoe mĩgũnda itũ, tũkoragwo tũgĩthiĩ o haha hakuhĩ igoti rĩgatũhĩtũkĩria maũndũ maitũ. Wabici ya mũmbunge wa Rari Mbũrũ Kahangara ĩnyitanĩire na honge cia thirikari ya kaunti ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mĩgũnda mĩbango-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrenga, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.